Notithi ĩno ya kwanĩrĩra mũcemanio wa kanjũ nene ya kĩama kĩa Jubilee NDC ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Jeremiah Kioni mũthenya wa ira nĩyo ĩrarũrũmũrire werũ ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcaca matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ ĩgiĩ nũ wĩna uge wa kĩama kĩa Jubilee. Kioni aranĩrĩire atĩ tarĩki 24 na 25 mweri wa gatatũ nĩguo kĩama gĩkĩ gĩgatabania mũcemanio ta ũrĩa watho wa kĩama ũtarĩirie, na hamwe na maũndũ mangĩ marĩa magakinyanĩrio mũthenya ũcio nĩ kwamũkĩra atongoria arĩa marathurirwo na kĩama gĩkĩ gĩthurano-inĩ kĩnene, gũtabania gĩthurano gĩa kũihũria mũthenya ma atongoria a kĩama na gũthũrima mĩbango ya kĩama gĩkĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Thiri wa Jubilee nĩ mũhĩtũku, no ti kuga Jubilee nĩ thiru. No mwaho wa atongoria arĩa makoretwo makĩenda kweheria Kioni ũtongoria-inĩ wa Jubilee nĩ marekereirie ndũmĩrĩri ya kũregana na mũcemanio ũrĩa wĩtĩtio nĩ Kioni, na maugĩte atĩ Kioni ndanarũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa wĩigĩtwo nĩ kĩama ũrĩa ũrabatara ambe agĩe na mũcemanio wa kamĩtĩ ya gĩbũrũri ya kĩama gĩkĩ NEC, na kamĩtĩ ĩno nĩyo ĩbatiĩ nĩ kũhe Kioni hinya wa gwĩtia mũcemanio wa kanjũ nene ya kĩama NDC. Kioni amenye kĩama kĩa Jubilee ti kioski yake na ti nduka yake, atiokira ogone kurĩogwo nĩ mũtwe akauga ekorwo na gũkũ. Kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkĩrĩtwo kĩrore nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama Nelson Zuya, Mwahoyo ugĩte atĩ mũcemanio wa kamĩtĩ ya gĩbũrũri NEC nĩ yatabanirio tarĩki 10 mweri ũyũ na gĩkinyanĩria gwĩka mũcemanio wa kanjũ nene wa NDC ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 ĩgũka, na ningĩ gĩkinyanĩria gũthuthuria mĩgendere ya Kioni kĩama-inĩ, na ũguo makauga Kioni ndarĩ na hinya wa gwĩtia mũcemanio wa NDC. Kioni ti secretary general wa kĩama, gũtirĩ marũa angĩandĩka ma kĩama. Hamwe na ũguo, Mwahoyo wa ũregani ugĩte atĩ Kioni nĩ athire igoti-inĩ kũregana na mũcemanio ũrĩa wekirwo wa NEC, na mĩthingi-inĩ ĩno Kioni ndangĩtie mũcemanio wa NDC. Kioni akoretwo akĩhinyĩrĩria atĩ kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio, naguo Mwaho wa kanini ugĩte nĩ ũkwambĩrĩria mũtaratara wa kweherania kĩama gĩkĩ na Azimio na gũkĩnyitithania na Kenya Kwanza. Rũhonge rwitũ rwa NEC rwauga nĩ rwambĩrĩria thabarĩ ya kwĩyeheria mũngano-inĩ ũcio wa Azimio. Jubilee hatutoki Azimio. Kile mũndũ ũngĩ ũngĩruta Jubilee Azimio tiga mwene Jubilee na nowe chairman wa Azimio. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.